Irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩkoragwo rĩrĩ irũngũ rĩa bata mũtũrĩre-inĩ na rĩ njĩra ya gũtigĩrĩra arĩa mararuithĩria ciana ciao kũrĩ athuri a kĩama nĩ makinya makinya mothe. Nĩkĩo gĩtũmĩte athuri aramati thingira mwena wa Kĩamũmbi kũgĩa na gĩikaro na aciari arĩa makamatorera ciana ciao ta ũrĩa Mũnagatho Karanja wa Kabirũ aratarĩria. Tondũ irua rĩkoragwo rĩ a process, ti an event. Nigetha tũhote kũiguana na aciari, tumere makinya marĩa mabatie gukinyukia mbere ya matana turehera ihĩĩ ciao turuithie. Aciari makundĩtio kĩrĩra nĩ Kĩng'ara na Mũnagatho kuma ndundu-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciao nĩ ciakorwo na ihinda ihũthũ. Na tukona atĩ ona ciana icio imwe ciacio ciathiĩ macukuru-inĩ ta rĩrĩ tukoretwo twĩna mathĩna macukuru-inĩ, tukaigua ciana iria ikoragwo ikĩgeria kũgirĩrĩria wanangĩki wa indo icio kana mawaganu marĩa me cukuru-inĩ. Aciari arĩa mekinyĩtie kũmatha kĩrĩra makiuga nĩ maiganĩire ciana ciao cirĩ moko-inĩ ma athuri aramati thingira, amu gũkũ nĩ mareheranio na maũndũ ma ndawa na njohi ũkĩringithania na irua rĩa mĩciĩ-inĩ. Ta aciari nĩ tũramaka nĩ tondũ kaingĩ mũno nĩ ũrakora ciana nĩ ithire cianyitana na maũndũ matarĩ mega, ũgakora kwĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ anake aya tondũ manyitana na anake angĩ matarĩ na rĩngĩ na kĩrĩra maheo irĩra itarĩ njega, ũhoro wa drugs, ũhoro wa gũkorwo marĩ anake na anake makĩnyitanĩra. Koguo ngona atĩ nĩ wega gũkorwo anake aya makĩrehwo harĩ athuri mena wĩigĩrĩrĩku na mena ũhoro wa kũmenya kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ wega. Arĩa managereria ciana ciao moko-inĩ ma athuri aramati thingira makiuga atĩ matingĩrira mũkĩrĩra kĩrĩa ciana ciao ciheagwo nĩ gĩa bata, mũgarũ na ikundi ingĩ iria cikoretwo cikĩhe anake kĩrĩra kĩũru na kĩogomu. Niĩ nderetwo nĩ aramati niĩ mwenyewe, na ithuĩ athuri aramati tũrĩ a kanitha. Ithuĩ tiga nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa tũrũmagĩrĩra gĩtarĩ na morũrũ macio woria. Niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ũrahinyĩrĩria ndĩ mũkristiano gũkũ kwa aramati. Koguo ona ũkĩrehe mwana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũramũrera na ũkamũrera kanitha-inĩ, ndanathiĩ marũrũ-inĩ macio ma gũtuĩka radicalized. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩamũmbi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.